Kwa ihinda rĩa mĩeri 5 mĩhĩtũku, makĩria ya akũrũ mirioni 1 arĩa mamũkagĩra kĩgĩna kĩa andũ akũrũ oro mweri makoretwo makĩgerera moritũ kĩũndũ rita kuona gĩtikoretwo gĩkĩrekererio. No ĩndĩ rĩu no mahumũke thutha wa thirikari kwanĩrĩra kĩgĩna gĩkĩ nĩ gĩkwambĩrĩria kũrekererio kuma kĩambĩrĩria gĩa kiumia twerekeire. Tũhinyĩrĩrĩkaga mũno nĩ ũndũ tũtionaga mbeca cia kũgũra kĩndũ gĩa kũrĩa ona cia kũgũra ndawa, tondũ aingĩ mena mĩrimũ ya pressure. Ndũmĩrĩri kuma rũhonge rwa kũrũmbũiya akũrũ rugĩte ciringi birioni 8.5 nĩcio cikarekererio kũrĩ andũ arĩa matanyihĩire mirioni 1, mbeca iria cigakorwo cikĩrũgamĩrĩra mweri wa 7, 8, 9 na wa 10 mwaka mũhĩtũku. Koretwo cigĩteithia rĩrĩa ciraheanagwo, tondũ nĩ cirateithagia kũrĩha cukuru ona kũrĩha nyũmba na gwĩka mabataro marĩa mangĩ mothe. No kuma mbeca ici ciarũgama, gũtirĩ ũndũ atumia akũrũ makoretwo magĩteithĩka. Ĩrĩ gũtindaga tu mũndũ ahũtĩte nĩ kwaga gĩa kũrĩa, nĩ kwaga gĩa kũrĩa, ĩĩ, tondũ tũtirĩ na kĩndũ gĩa kũruga. Ndeto ĩno nĩ ĩkeneirwo nĩ akũrũ arĩa moigĩte marĩ hatĩka-inĩ nĩ wagi wa irio, ndawa na mahũthĩro ma oro mũthenya, rĩu magĩtanywo kwamũkĩra ciringi 8,000. Sasa kama sisi ni kushinda tukiombaomba watoto na nayo watoto hakuna kazi, wanasoka na sisi. Angĩ nĩ maikĩtie ihoya kũrĩ thirikari kuongerera kĩgĩna gĩkĩ, kuona ngarama ya mũtũrĩre no ĩthiĩte na mbere na kwambatĩra kwa ihinda rĩrĩ o mũndũ akĩamũkĩra ciringi 2,000 oro mweri. Na wazee hakuna tegemeo ingine. Huyu mkongwe hakuna pali anaweza kaenda atafute kazi, aweza kaenda afulie mtu, aweza kaenda kufulia mtu ndio apate kitu ya kukula. No mandu mangĩheo ta 5,000 ũguo, no mahote kwĩbanga, no mahote gũkinyĩrana na maũndũ marĩa marĩ kuo, ona mũndũ eĩkĩre kaũndũ gegũtũma akinyũkie ihinda rĩu rĩngĩ. Mahustler wa K24 hapo. Maya magĩthiaga na mbere, mũtongoria wa bũrũri William Ruto nĩ ahithũrĩtie mũbango wa kwandandamũra motungata ma kĩgĩna kĩa Hustler Fund. Hizi small businesses zenye tunafanya hizi, inakuwa ni vizuri, inakuwa motivational. Ukipata kidogo ulipe ndio upewe tena. Hiyo itafanya loan limit inakuwa expanded na utajikuta unapata pesa nyingi, limit yako itakuja kubwa kubwa kubwa, ita grow na biashara yako. Akĩaria na andĩki a mohoro, Ruto oigĩte Akenya arĩa matarenda gũkomba na marĩ na nyota wa kũigithia kĩgĩna gĩa gũkamateithĩrĩria matukũ ma na hau kabere rĩu mena kamweke kuona ihinda rĩa ciumia 2 ũtungata ũyũ nĩ ũkũrugũrio. Kufikia tarehe 15 mwezi huu sasa tutaongeza kiwango ingine ya saving. Kuna wananchi wengi wanasema, "Mimi wakati nangoja kukopa, mnipatie nafasi ya kusave, nianze kuweka pesa zangu hapo, nikingojea nikipata idea mzuri nianze kukopa." Sasa hiyo tunafungua tarehe 15. President Ruto atĩtĩrithĩtie Akenya marĩ na nyota wa kũigithia, akiuga makĩria ya ciringi mirioni 700 nĩ cigithĩtio thĩinĩ wa Hustler Fund ihinda-inĩ rĩa mweri ũmwe. Wakenya wako ndani ya Hustler Fund ni Wakenya milioni 17.5. Pesa ambazo tumekopesha kwa Hustler Fund ni bilioni 21. Hustler Fund. Ngĩribotera Kameme TV, njĩta Gĩtau wa Wanjikũ. Jiinue, jiendeleze.